kia njogu na mutireganite ndatigiriria rega ritwa riria ndatigiriria gitwo watigira gitwa atia Kagocire Sires wewe riu riria tene riu ni hituke ni mahinda riu ni hituke ni mahinda ndatigireire muthenya ungi haha ndika ni Paul marari nake gitigirira auga ati ndagetagwo Kagocire Sires yes ati thaici aretwo Mlima Maestro Murima oh ni Murima urere tabuka ukiuteti Murima Maestro yes no igora ruta tari gathivio ndatigite akaina rwimbo rumwe tu Icibao igiri okite wa Sabina okite Sabina Woi Sabina Woi ni okite muno na ngaiguira muthoni ndagacoka kuga ni Sabina Woi ndararingithirie no hari ungigora ni araringithirie ru no hari ungiendire kunyona ni araringithia arambiri Icibao ici guku gatagati-ini arauga atiriri ni ha muthikiriria riu nake ndagetwe hingo ciothe ati ni kurirwo na kumererio na guthia yes evangire evangire Icibao wasita Icibao no ukiringithiria katarumwe ukiringithia rumwe rwa welcome back yes urenda ruriku waringithia rumwe rwa welcome back tutiregaine nguma wacenjia ritwa tu Mlima Maestro Mlimas Maestro riu ni urorete iguru ni we turorete iguru kana kuringithia nduka ya thayo nduka ya thayo kamuire Gicibao kiu kirundi kia ruri ruthia atiriri yes nyita nguo ici ciaku toire undigagira oya mbeteno yaku wathiururire nayo ambore yangera wamenya wagimarai ini oka thino ndiraima ngaruto ni gukura ni ruo ru haya riu kwenda turingithie ru tukatukiringithie no hari ungigora kana tucemanagirie bara sawa okay ona ruru tira rodi kaino Maestro nayo haya wambe otheke riu mukui ni mandaiguaga mbugi uragira king'ora na ndangĩigua ongaga nyina komete ari mukuo akorwo niwe cukari ndikũnyua we nini unacheka sasa we gĩthiĩ tucemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuĩti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ ndaigua no angĩkorwo tũraperform kĩrabu-inĩ rĩ tũtingĩrĩha mũngĩaga kũrĩha nĩkĩ tũtingĩrĩha angĩkorwo arĩa maranyua kũrĩa makugĩrĩria nĩ ũkamba kũmoria rĩu mũrĩkĩ mwathakia eno camba wĩho itara bĩaku yararutire aroria nginya customer maramba gũtheka nĩ mambe mathikĩrĩrie eno camba itaramenya kũrĩa ararutire mũndũ ũyũ na niĩ nĩ ndamwĩrire ciakwa ndakanagerie kũrimix ndakagerie kwĩna nyĩmbo ciakwa tondũ niĩ ndĩ muoyo ũrenda kũringithania wakanya nĩ tũkũhĩtania angĩkorwo nginya iria araina agĩthiretanaga arĩa marathikĩrĩria nĩwĩrie gũthiretane no haha nĩũthiĩte wega Thimio nĩ mũndũ ũrathekerera rĩ nĩ ũrona wetagwo kĩndũ angĩina ũgĩka ũguo ĩ Gĩcibao kĩa no arĩa ũngĩngora rĩ niĩ ndĩmũinĩre Gĩcibao kĩmwe aine kĩu kĩngĩ aine korathi kana akĩine rũrĩ oĩ nĩ tondũ ndaigua akiuga atĩ iromo na brain itiratwarana ciaku ndĩkoraga arega kumũkania nĩguo kwenda kuka nĩgetha amenya ũini wĩ hinya ngũinĩre Gĩcibao ine korathi haya tũine thirĩ ngĩkũrĩhĩra tũthiĩ ũnini nĩ ũrĩaga ũkũrũ ũya angĩkorwo nĩwe ratumũra kanuo kanjĩra Joni niĩ nĩ ngwendete ndamenya ndatũmaga marũo gacokia me matume na mbahaca igũrũ kandĩka nĩ thandĩra te tũhũ nĩ woĩ
Hario twarithia. Nĩ wetereire. Ewe. Eo kindi ingĩhũra. Ikĩra nda yaku ũrĩa etariĩ. Atĩ nĩ wetereire. Bũrũri wa Mũgĩkũyũ no arĩkie kũigua atĩ ona andũ arĩa mathekagĩrĩra ti atĩ nĩ kũina mangĩkĩina. Very true. Very true. Kũrĩa angĩ aitũ tũrĩ eroreri na athikĩrĩria. No nĩ twĩhotaga kũruta mahĩtia ona tũtangĩkĩina wegega. Rĩu agĩkorwo mĩromo na kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itiratwarana. How now? Rĩu icio rĩu nĩho tũraigua thĩna ũyũ. Dimioni nake araugĩte atĩ anga ndĩraina anga mbere ya ngita. Dimioni. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũgwa mbere ya kiki. Wĩkaga atĩrĩrĩ ndwetagĩrĩra nginya ndwĩ mũhũri wa kĩrĩa. Ta rĩu twana tũgĩthiĩ recording kũrĩa rĩ. Ũthiaga atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ na inyuĩ mwĩ mwena ũrĩa. Nĩ akiuaga in gwĩtagwo gũ in. Aga in andũ a ngita. Makahũra ngita na ithuĩ tũthikĩrĩrie tũkaigua harĩa twaguo gwĩka atĩa kũingĩrĩra anyita. No rĩu werĩ nĩ ũrĩ thĩna ũmwe nĩ ũinaga ũtarĩ cued. Nĩho ndĩroririe atĩrĩ indo icio ikorwo itigĩtwo igĩka atĩa. Itikorwo itigĩtwo we no ũingĩraga mbere ũtarĩ cued. Ni zenyewe zinaachwo. No kĩrĩa tũgwĩka rĩ, I'll make sure that I will take you to a production studio one of these fine days. Tuthiĩ tũikare thĩ. Yes. Nĩgetha rĩu ũthikĩrĩrie rĩu. Harĩa waguo kũingagĩrĩra. Tondũ ithuĩ tũngĩtinda nĩ tũgĩkwĩra haha rĩ. Nĩ njũĩ no ũratũira andũ ũngĩ. Ũrĩa ona kĩirano stirũ. Kũrĩa mũinĩte kĩ. Wacoka ringĩrĩria ainĩte mĩaka 20 mĩthiru. Wĩna marĩtwa merĩ rĩa gũthoma mohoro na rĩrĩ rĩngĩ rĩu rĩa wĩinika maestro. Rĩu ndũngĩona ta twĩ handũ ithuĩ. No nĩ ũrathiĩ wega. No nĩ ũhiũkĩte ici wa wega mũno. Na gĩkorwo rĩu nĩ ongereire thĩinĩ wa library yake nĩ ongereire nginya nĩ ũĩ harĩa ũngĩangorire ũngĩona. Tũcemanagie bara nduka ya thayũ na rũu rwa Sabina Woi. Rĩu rũrũ ngĩkũracĩria nĩ ũhũraga ici bau. Nĩkĩo ngũkũracĩria. Nĩkĩo ngũkũracĩria. Nĩ ũringaga ici bau rũu. No tũtikũmacamithio mũndũ. Nĩ sawa no nĩ ũringaga ici bau. Tũngĩmanengera mwago wothe rĩ mahota gũkaga gũka kũrĩa Wima Fest. Ningĩ mũndũ ũrakũbatara nĩ akuone kũrĩa nĩ gwethe kũrĩa TikTok. O hwainĩ nĩ ũrarekereria gĩcibao. Kĩgima. Asante sana Njogu. Very well. Thank you. God bless. Okorwo nĩ wenda gĩcibao kĩa Njogu o hwainĩ nĩ ararekereria gĩcibao TikTok. Ararekereria gĩcibao kũu. Nĩ athũka mũno ũcio. No reke ngwĩre ko John Ndemethio rĩ ũmwe ũyũ rĩ nĩ angĩũkĩte gũkũ. Kũmũkania ndagacoke kũina nyĩmbo ciake. Kũrĩa rũcio araina nyĩmbo ciake. Kũmũkania ndagacoke kũina nyĩmbo ciake. But practice makes perfect. Njogu was not cut for singing. Yes. But he has a passion for it. Yes. And I love that. Yes. And he loves Neposia Johnny. Yes. With all his heart. Tondu kwenda kindu uguo riu niguo gwitagwo kwenda. Wanyita? Yes. He was not cut by the way for singing. Yes. No, you know when you are singing ni hari maundu agwo kurora. Kiru kia mbere he kindu gitagwo beat, ni hari key, yes. Ni hari the tune itself, yes, and the melody itself. Maundu macio no nginya urore. Tondu riu ri ogwo igwa ndakwira key ciake na cia nyimbo cia John ri cio ititwaranaga, but he has passion for it. Yes. That's what I love about him. Ati ndi ari passion ni ira itagwo passion. Na ndigweciria ngari yake ungitonya ri akahe kindu kingi ungiigua. Ndigweciria aca ndigweciria John Njogu he rwimbo rwa Ndemethio atari ona hingo ciothe ungikamuria ni rwimbo ruriku wendete aragio rwimbo rwa John Matthew. Yes. Na kera ringithio gicibao karekereria TikTok o waini. God bless him.